Ona thengia ya ministry ya ugima wa mwiri kuga ndawa cia ARVs ni igukorwo ikirekererio ciumia 2 hituku, undu uyu nduri urakinyanira. Arwaru aria magumirwo ni murimu wa mukingo makiuga riu mari ugwati-ini wa kuhinyiririka. Gukoretwo na ndũgamano gatagati ga thirikari ya Kenya na gikundi kia uteithio kia bururi wa America USAID kiria kiheanaga uteithio wa ndawa ici iguru rigie marihi ma igoti. Arwaru makiuga ndũgamano eno niyo iracungiriria mathie na mbere na kuhinyiririka. My major concern is why can't the government talk with the American government, the USAID, so that we can have access to these drugs as they discuss their bureaucratic issues. As a result of this, people living with HIV and those affected by TB continue to suffer, and soon they may start dying in hundreds. Ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa kimabũrũri WHO onaruo ni ruhinyiriirie ruhonge rwa uheani wa ndawa KEMSA gwitikira kurekereria ndawa icio na ihenya uria kungihoteka. Tariu ni iria ndirahetwo ndigetie mwe ya rucio. Uguo what next gutire na ndawa. The only thing we want, the only thing we are asking for is treatment. Kwirikanite ndawa icio ciakinyire guku bururi-ini kiambiriria kia mwaka uyu, arwaru magitariria ithukaga thutha wa mieri 6, makiuga gukinyiria riu itigaritie mieri 2 tu ithukire thito. Turauga thirikari ya Kenya ni yagereirwo gukorwo ikirora andu ao, ni yagereirwo gukorwo ni ramahe ndawa na makiona urigitani uria mwagiriru. Koguo ng'ano icio cire hau anga ndawa cie Mombatha anga ciriko ithuĩ tutirenda kumenya. Ithuĩ turenda ndawa mathibitari-ini, na ni turoria Ministry of Health, na ni turoria NASCOP, na ni turoria NAC ndawa citu ciiko. Akenya matanyiheire milioni 1.5 nio magumirwo ni murimu wa mukingo, makiuga muturire wao ukoragwo unyitirirwo ni ndawa icio na kwaga gwacio ni kumatunyukithia kihoto kiao. Uguo ukuru tuthikiririe na thirikari yothe ya bururi wa Kenya tuthikiririe turekererie ndawa icio tutie na bata na maundu mangi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. No ARVs, no life. No ARVs, no life.